KURIA wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44 ngurihagira tafarira ya metha-ini ya KIROHO o muthenya wa kwambia Jumatatu ngina muthenya wa Friday na kwambia thaa 6 ngina thaa 8 guku kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai we mohini we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu ingeire na ruo na maithori tondu ri mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungenda. We muthaturi mutumia wa manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua niguonete ndiuhihinyite ugathondeka ndiuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungenda. ne odurete ugathondeka Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua ndiuhihinyite uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungenda. Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gĩtũmũthamaki. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungenda. Ngai we muhihinyi we muthondeki
ũngĩenda.
nenemetwo nigeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera nigeretie nenemetwo nigeretie nenemetwo nigeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega
Ujehererie ruo Ngai wa maithe maitũ weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa Ũnjigue ngĩgũthaitha Ngĩitũrũra harĩwe we mwene ngoro yakwa Wĩhitho wakwa mũrũmu Ndagũthaitha we Ngai wakwa Thondekera ngoro ĩno Ngai wa Weheragia ruo Karutorora ruothe ngoro-inĩ Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Nĩnjũĩ nĩũhotaga Weheragia ruo Nĩnama nĩũĩ Karutorora ruothe Ndakwĩhokera Kwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruothe Ujehererie ruo Kiugo gĩaku kĩroiga Gĩthuthuragia ngoro Ũkaithũria meciria Tondũ ndũngĩhithĩka Na niĩ Ngai mũnyũmbi Ndakũnengera ngoro Ĩiyũirwo nĩ maruo Wĩinamũre ngoro ĩno We mwĩhokeku Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo Njũĩ nĩũhotaga Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Nĩma we nĩũhotaga Wewe tha nyingĩ Ngai Hĩndĩ ĩrĩa na ruo Indaga ndĩthikĩire Ngoro ĩtarĩ na thayũ Mũcayo niĩ njayaga Maithori niĩ njitaga Mũrĩithi wa ngoro ĩno Nĩehererie maruo El Shaddai Weheragia ruo Ebeneza Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Igua ihoya rĩakwa Weheragia ruo Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Kana wa Panueli Akwĩrwo nĩ mũthuriwe Akĩgĩa ruo ngoro Agĩthiĩ kĩgongona-inĩ Ena ruo rwa ngoro Ũkĩmũtirĩra gĩthithi Kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Nĩma we tha nyingĩ Weheragia ruo Jehova Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Ngai wakwa Weheragia ruo Karutorora ruothe mwene ngoro yakwa Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo Abba Fafa Weheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutorora ruothe Kwĩhokera ngoro ĩno Ujehererie ruo
irio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-ini imwe iri thi nyinage nyimbo cianyu inyue mukungwire mwe moko iguru na mungenerere no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kuriaga maruga-ini manyu no nyende kunyuaga maruga-ini manyu no nyende ndurage gikeno-ini kianyu ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
ũcambagio rĩũki athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Tũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Njĩtagwo Pastor Monica wa KURIA wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44 ngũrĩhagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho o mũthenya wa kwambia Jumatatu nginya mũthenya wa Friday na kwambia thaa thita nginya thaa inyanya gũkũ kwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata
wa Ngai, ngakena na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake, nĩ ũtugi wake, na ũthamaki wake muthenya uyu wa umuthi. Nishaingia na jezi ya Theophilus TV thini wa METHA-INI ya kiroho, na mchezaji anayecheza mchana huu leo ameshikilia namba 9. Na wajulia namba kenda zaka guko ndingekwira. Lakini nimeshavaa jezi ya Theophilus TV na tuta METHA-INI ya kiroho, tunacheza namba 9. Wiro namba kenda niki? Mshambulizi maalum anachezea namba 9. Namba 9 mgongoni, na naishika namba 9 ni Monica wa KURIA kana murata mwende. Niriki kuingira thini wa METHA-INI ya kiroho, ukiona gikeno gukamenya wow, Christmas ni yarikia gukinya, na umuthi ni tariki 23 mweri-ini wa 12 kana Dithemba mwaka-ini wa 2021. Bwana tukuzwe na ngakena na ngagoca Ngai tondu muthenya wa umuthi niguo turaina twita METHA-INI ya kiroho. Merry Christmas, tukamwishi Merry Christmas haria hothe muri, tondu umuthi ni tugukorwo tukioya breaki ya guthi Christmas. Ni turaheirwo breaki ya guthi Christmas, nikio andu mena gikeno muthenya wa umuthi. Ukigwa andu makeina ndina gikeno ngoro-ini yakwa, ndugeciria ati ni kunyitithanio na ni muthamaki. Gikeno kiria menago apuru aya ukigwa na ningingira ngiuga ndina namba 9 mgongoni. Ni gikeno gia guthi kurianira kana kunyitanira hamwe na family itu, tukaria na tukanyua hamwe nao. Bwana tukuzwe, Bwana tukuzwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Mwena uyu ungi muthania goco, mwena uyu ungi muthania goco. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai muthenya uyu wa umuthi, na ndina gikeno kiingi muno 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 makiria. Tikuga tetheru ndirathi Dithemba kwa nyina ndiri aca kuria ya Mobile Eldoret. Nituguthi nituguthi nginya tuthi turianire na mutumia ucio. Ngai atuhe thabari njega na etikira tukorwo hamwe nao, ni tukunyitanira nao Dithemba, turianire, tunyuanire, tugoce watheru, tuombararie watheru, afu tucokererie wira. Tutihetwo thikũ nyingĩ ona igo tugĩtĩa ũguo. Our directors tutinaheo ati thikũ cia guthi tugĩtotoraga. Bora tukuzwe ni 6:52 na hako kana nie ingĩrũgama ndĩta Pastor Monica kana murata mwende, ndĩra tukorwo tukihoya nĩguo tucokererie ndĩmwĩre nĩkĩ tũgwĩka muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ithaa rĩmwe rĩrĩa tũtigarĩtie thĩinĩ wa METHA-INI ya kiroho. Awa ni twagũtĩa, ni twakwambararia tondu gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Ũthamaki wothe na riri wothe no tugi wothe nĩ waku. Ũroambarara wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, ũrotũgĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Mũthamaki mwene riri wothe, thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengereria ihinda rĩrĩ tariki 23 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2021, twĩta METHA-INI ya kiroho, tukorwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus TV ona Facebook ona YouTube. Urogocwo, uroneneha muno muno makiria. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku. Thengio nĩ ũndũ wa rĩrĩ waku. Mbara ĩno nĩ ũtũhotanĩire, ũhotani ũyũ nĩ ũtũhotanĩire. Kuona thaa ici na tũrĩ muoyo nĩ hinya waku na ũtugi waku. Oya ngumo na ũgocina rĩrĩ rogũcokerera. Twĩna maingĩ tũngĩkwĩra, no kĩrĩa kĩrauma kanini gaitũ nĩ thengio gatũrũmũre rĩrĩ. Asanti. Thengio nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Thengio nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ngoro citũ mwaka ũyũ wothe. Nĩ thengio gatũrũmũre rĩrĩ. Tũtinaga handũ tũrĩ twakua ngoro, no gĩtwarĩrie tũkĩhanda rĩngĩ. Tũtiagĩte handũ tũrĩ tũma wega-inĩ waku, no we ũgĩtũcokereria. Oya ngumo na ũgocina rĩrĩ irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Mũthamaki wa thamaki, mwene riri wothe, nĩkĩ tũngĩkũnengereria nĩguo tuge nĩ wega? Tiga tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio
tũgũthathaiye nakĩo, tũkũgoce nakĩo, tiga tũrutire mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo, tũkũnyihĩrie mũno makĩria, tũkwambararie mũno makĩria, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio mũthamaki wĩrĩ rĩrĩ, thengio mũhotani, thengio nĩ ũndũ wa mbara iria ũtũrũĩrĩire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrauga, twauga nĩ asante mfalme. Oya ngumo na ũgoci na rĩrĩ rogũcokerera. Ona mũthenya wa ũmũthĩ twĩta metha-inĩ ya kĩroho, twĩtie hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku ũthianie hamwe na ithuĩ, twĩtia tu ũgima waku wa mwĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, arĩa tũkuoya thabarĩ cia kũhũndũka kũrĩ aciari aitũ, arĩa tũgũthiĩ kũgeithia arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa tũgũthiĩ kũgeithia acũcũ aitũ, aguka aitũ, ata waitũ na baba anini, Ngai korwo hamwe na ithuĩ, tũhe tha cia rũgendo, tũgĩkinya tũkinye tharama, ona tũrĩkĩtie gũkinya gwitũ icagi-inĩ, nĩ thengio gatũrũmũrĩrĩ. Reke tũikare na wendo, reke tũikare tũkĩririkanaga atĩ we nĩ ũrahũndũka kana nĩ ũracoka na ihenya, na wĩna mũcara guoko-inĩ gwaku, o mũndũ ũkũmũrĩha kũringana na wĩra ũrĩa aĩkĩte. Reke tũtigakuo nĩ sherehe, reke tũtikakuo nĩ ndĩa, reke tũtikakuo nĩ gĩkeno, reke tũtikakuo nĩ maũndũ mathi, reke kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ witũ gĩtũririkanagia atĩrĩrĩ, atĩ wĩ wa bata gũkĩra maũndũ mothe, wĩ wa goro gũkĩra maũndũ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophilus TV gũtũhe kanya twĩta metha-inĩ ya kĩroho gũkorwo tũkĩmemerekia ũhoro wa mathaa merĩ. Oya ngumo na ũgoci na rĩrĩ rogũcokerera. Ti haha tũrĩ tiho twambĩirie kũndũ kũraihu mũno, na hau tũkinyithĩtie nĩ hinya na ũthamaki waku. Oya ngumo na ũgoci na rĩrĩ rogũcokerera. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa riri waku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Oya ngumo na ũgoci na rĩrĩ irogũcokerera. Nĩ tuuga nĩ wega, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen and amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra
tu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Kiana saitani tondo waguaya muthuku worithia baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondo waguaya muthuku worithia baraba wanengera mwathani mamurage. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wow, twaingira ringi thini wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thini wa YouTube Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ni twaingira thini wa Facebook Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona ni twacokereria ringi thini wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wow, bona tukuze tutanaingira niguo turikiririe no horo wa witikio no ti kurikiriria uhoro wa maundu matano maria turaroraga uhoro wa witikio. Reke enjoy opportunity ino njuge ni thank you so much, thank you so much. Ngatho nyingi citari muthia, ngatho nyingi citari na kiambiriria kana kirikirero, no ni thank you nyingi itangihota kuciuga ati ni marebe matano kana meri. Kuma ngoro-ini yakwa thiini ngauga ni thank you so much. We ukoretwo hamwe na ithui
kwambia January, February, March, ugoka hamwe na ithuĩ rimwe mitambo igatugia no nduri wetikira kuma Theophilus TV ukoya thimu yaku ugatwira kundu kuna ni turona ka Theophilus TV no thiku ici ndirakinya tukamenya kwina thina we ukoretwo hamwe na ithuĩ we ukoretwo ukihuthira ihinda riaku gutwarĩria ona comment ona share ukoya ihinda riaku kiria wathoma kuma Theophilus TV ugashare na mundu uria ungi kuma Theophilus Facebook, Theophilus YouTube ugashare na mundu uyu ungi na mundu ucio ungi. Andu aingi ni mokete ni ndaintroducirwo ni ng'ania Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Ngai wa muoyo aromuririkana oriri tu ihinda-ini ria gukungũĩra ria kuria na kunyua. Ngai aromuhunia na huni njega o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire ati ahunirie ngoro yakwa na huni njega. Ni huni ĩrĩa erire mutumia Mũsamaria ati ningĩkũhe maĩ kaba ũngĩmenyete nũ ũrakũhoya maĩ niwe ũngĩamũhoya maĩ na maĩ marĩa ingĩakũhe ndũkanacoka kũnyota rĩngĩ. Nĩguo mwĩrire ndũkĩhe maĩ macio koguo arokũnyotora arokũhunia na huni ĩrĩa njega na arokũnyotora na nyota ĩrĩa njega ati ndũgacoka kũnyota rĩngĩ ona ndũgacoka kũigua ng'aragu rĩngĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. We subscribe it, we follow it, uhuthagira bando ciaku, we woyaga ciringi ciaku 10, ciringi ciaku 5, 100, 50, we woyaga ciringi yaku ukamituma haria thiini wa paybill ukuga ni ndakinio ni metha-ini ya kiroho ugatuma haria paybill-ini. Ngai wa muoyo arokũrathima arokwararamiria mihaka uga ni ndarathimwo thiini wa DNA ndiku ni ndarathimwo ndeigwo go support. Thank you so much. When you tumaga program she continue Quran day in day out. Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arokũririkana. No wone 50 yaku tari mbeca nyingĩ muno mbeca nini muno urigo 50 ingimateithia naki ya fata ikoragwo ya fata muno no rigu ni ndina 10 cikumateithia naki nigia fata muno. Ngai wa muoyo akũrathime akiririkana Theophilus na aruti a wira a Theophilus onawe arokũtaraniria we umwe wa aruti wira aria manyitireire ruthingo ruru rugako na rugathira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwike wega handu-ini ha metha-ini ya kiroho mutongoretio ni striker wanyu namba 9 Toga santi sana. Thank you so much. Thank you. Ngai wa muoyo arokũririkana aragwika maundu mega koguo mutikariganirwo 31st no turacemania kwira Ngai niwe unjikite umwathani na nie nĩngũkwambararia niwe unjikite unie ndari na nie nĩngũkwenda muno niwe unjikite mwathani na nie nĩngũkwambararia niwe unduite unie ndari na nie nĩngũkwenda muno nie nĩngakorwo kuo Githurai kia 44 31st kesha we ni ugakorwo kuo utakuwa wow twithinie wa number 5 na turarora wa ira turakorirwo tukirora horo wa memorizing na muthenya wa muthi turarora horo wa kumeditate iko kumemorize iko hapa kwa fingertips zako na iko kumeditate ati kindu kiu gikaraga owaikara uragiciria nikio uragiciria koguo there is memorizing and there is
meditating. Kuna umuthenya wo muthi turakoro ohoro wa meditate kiugo kia Ngai thiini wa miturire itu. Na meditation ni guteithagia na kindu kimwe ku focus. Ungikorwo mundu wa ku meditate undu ati wikarite thi wi bathi-ini hindi ria wi kajamu-ini hindi ria horerete gwaku nyumba giti-ini wira-ini, ungikorwo mundu wa ku meditate kiugo kia Ngai ni utumaga witikio waku ukarimi focus. Umuthenya wo muthi turarora uhoro wa meditation, na tukirora uhoro wa meditation twithini wa thaburi ni tukuthoma muno thaburi muthenya wo muthi, tondu thaburi niyo Daudi araria uhoro muno wa ku meditate kiugo kia Ngai. Twithini wa thaburi 1:2 niho tukwambia. Thaburi 1:2 kauga atiriri, no ri ni kirira kia Jehova ekenagira nikio. Na kirira kiu giake rurumagia uhoro wakio muthenya no tuku. Ati tukirwa ati no ri ni kirira kia Jehova ekenagira nikio, na kirira kiu giake akirurumagia uhoro wakio muthenya no tuku. No igua ati ikaraga na meditation uhoro wa kiugo kia Ngai utuku na muthenya. Ati no ri ni kirira kia Jehova, na hadi na ya githungu still no tuthome ya githungu thiini wa Psalms 1 and Psalms chapter 1 and verse 2. Ikawatiriri, but his delight is in the law of the Lord, and his law he meditates day and night. Gwendaga uhoro ucio, he meditates day and night. Ati niki akirurumagia uhoro wakio, akirurumagia ko ni kindu ararurumia utuku na muthenya. Ko meditate ni kururumia, yani kururumia otoria uthio ukarurumia ngari uguo. Koguo kiugo kia Ngai kenda kururumio thiini waku. Ti horo wa guthoma, na gukira nakio, ni guthoma no utuku na muthenya ukakirurumia, ukarurumia uhoro ucio. No tori ungirurumia ndarama kumenyekane haya kune koino kuraino ni kigoco, tondu ni warurumia ki ndarama, ni warurumia ngari, mundu akamenya niki ni guthia arathi. Ko kindu hindi ria kirarurumio ni kiheanaga signs ya kindu. Umuthi uyu ni tuthia tukarurumia ona hindi ria urakia jiko yaku, hindi ria urakia stove yaku, hindi ria urakia gas yaku, kameko gaku, ni kururumia ukoragwo kirurumia gukamenyekana he kindu kiraruo. Koguo hindi ria urarurumia kiugo kia Ngai thiini waku, there is a certain sign wonanagia thiini waku uhoro wa kindu. Oko kururumia ndarama ni kuratuhe sign ni hinda ria kigoco. Itaje atiri ikururumia kiugo kia Ngai thiini waku kirahe witikio waku signs haria haguthiaga kuhorerekera, tondu ni wakirurumia thiini waku ikahe witikio waku a certain sign ya gutire gukua ngoro. Ni hinda ria kumagara, ni hinda ria guthi homa guku ndiratureka no kuhetukira hinya wa Ngai, no turi hunja, no turi kake, no turi twanga injiri. Koguo waigua rimwe tugathi ukahorerekera ni haria ndirakura no urauga in Jesus name, no turi hunjia. Bwana tukuzwe. Koguo okoro
na niguo twauga ati meditation kana kururumukwo kana kwerurukwo kiugo kia Ngai kirakutuma ukaremain focus. Remain focus ni undu wake tondu hindi ria urathi tari kute focus gikarurumuka thiini waku na kia kururumuka antena iria cigukuaga cikario ta njira tiriri okoro hindi ria maguta na rutha ici ni njui andu ni marathinja muno he maguta macio ma mburi muheagwo mukerwo mwikake mumatharukie na mwamatharukia mukaruta iria ciitagwo ngarango. Ni njui thaici no mwitue ta muticui no ni muciui ciitagwo ngarango ukake mukaruta ngarango macio mangimwira gwatia mureke mahore na mahora gathufuria-ini haria mari ni momanaga ni macokanagirira makoma na hindi ria moma ni wiguaga makiwa tiriri maigirire mwaki-ini maguthwo ni karugari mekeke ona hindi ria uraruga chapo hindi ria watahia maguta maria momo ma chapo hemo makoo thiini wa kasuku kana kafafa wa matahia wa mekira handu nyuma tumaikagirira mwaki-ini maguthwo ni rugari niguo matuike sindio inachaku kwa ngumu inakuwa liquid. Koguo maguthwo ni karugari magatigana ukona kindu kiri ure no taguo witike tukiuga uhoro wa meditation haria witike uguthia ta urathi kunyitana hindi ria wa meditate maguthwo ni karugari magikake magatuika kiri kwenda gwika gigikika mume manyitanu nduri hota nuginya maguthwo ni karugari niguo hote kumahuthira the same thing uguo noguo witike ohana hindi ria urenda ice cream nuginya igire thiini wa deep freezer niguo inyitane niguo uge ni uraria ice cream no iguthitwo ni rugari ihanaga ki ihanaga tuo mai ndũkũigua cama wa ice cream no taguo hindi ria witikio naguo urenda kuhehio wa meditate wa uhehia ugakuhe uhehu uri urenda. Koguo the meditation it gives you the signs ya kindu kiria urabatara thiini wako okorwo ni kigoco ikarurumukia thiini wako na nikio uraigua ni uhoro wa ati arurumukagia murio uhoro wa utuko na muthenya tondu ni aramenya ni aragibatara utuko na muthenya akiumagara akihunduka agikoma ni arabatara kiugo kiu kia Ngai muno makeria muthenya gocwo no turathira na nikio tuga ati meditation it makes you to remain focused twithini wa Thaburi 119 gwiriro muthe tuguthoma Thaburi muno ira remain utwike focus thini wa 119 and verse 15 mandiko mangai makauga atiriri thini wa Psalms 119 and verse 15 niho turi ni twanyita horo wa meditation wa meditate ni kindu kiria ukuriganirwo arafu kindu giguthia komata kikaguthwo ni karugari kikariuka mbembe cicinitwo ni riua cikaburaga kaura cikariruka. Koguo meditation niguo wira ni kururumia kindu hindi warurumia safi uguo andu mamenyaga ngari ni guthiira thi tondu wa mirurumia niguo uramenya maguta makinyete ha matawa mesawa niki githuku no ngari itari nurumie ndimenyekanaga thina no yarurumio nimenyekaga thina hari yuri. Bwana tukuzwe tuthini wa Psalms ndona producer wakwa John Kush ni twina ke muthenya wa muthenya anyandikira thini wa Thaburi 119 in verse 15 ikauga atiriri nindi
nindi rita ake nyongererwo kerea manenehio maandiko manenehio eke manenehio te guthoma ndakinya haha before tugiyani anenehia nindi taranagia uhoro wa mawatho maku na nduragie uhoro wa njira ciaku nwanyita ati nindi taranagia uhoro wa mawatho maku na nduragie uhoro wa njira ciaku. Meditation, giuga meditation egoteithagia ku remain focus. Nwaigua nindiri taranagia nindi, so it's a continuous thing. Nindiri thambagia indo o muthenya ruci-ini, nindiri huraga kanitha o muthenya. It's a continuous things. Na it's about you making a vow towards God. Nindiri tungataga no thingu no theru. So it's a matter of making a vow to your master. Nitwanyita kogo meditation irako make you remain focused. Tadu niwe wa you swear with your mouth. Kogo meditation ike ko remain focused. Nego kuririkania tadu ni kindu kirarurumuka, ni kindu kirakuririkania. Monica wogire atia o thakende ruci-ini ni uri ukira kuhoera kigongona ndukire nikio urokora thakende ciekinya nduri na toro tanu ni vao warire na uhoro ucio niguo uraikara ukakururumuka thiini wogire ni uri unyitanagira na ciana cia ndigwa. Monica uriuga ni uri kira token kanitha. Monica wogire tadu it's about nindiri kushturudishie tena please. Nindiri taranagia oro wa mawatho maku. Koguo ni vao warire nindiri taranagia. Koguo gutiri hingo ingikara ujigwe undu ucio rurarumuka ati na muthenya umuthe Monica nduri uratarania uhoro wa Kristo. Umuthe watinda we busy. Ndikana ni uri weyurie ciuria. Nita last week ni ndatenyeririo ni maundu maingi muno. Koguo ndiaunire chance ya gukorwo na enough Bible study uria njikaga gwakwa nyumba horerete ka bedroom ini gakwa. Ndinakorwo na ihinda ria gwika Bible study wega tondu to maundu we ni turakoretwo guku. Koguo maundu ni marakoritwo me maingi muno hwa-ini ni we munogu atinda kiki. Koguo ndiratinda ngigua undu ucio nurangire meciria na ngoro yakwa muno. Ndrona ta hetirie Ngai, ndrona ta itari na kindu thiini wakwa tondu ni umenyerete gwika undu ucio. Ti ndirekaga no ti uria ndimikaga ngaigua ni ndeka Bible study. Nona no ni urageria kumika no ti muno tondu no ari kinya nduigue ndanoga runde fati gukorwo ngi rest ni ndanoga hau hakinya ndingenda kuhetukia. Koguo undu ucio ni urakujaji thiini wako ngina hakinya handu kumbe it's a vow iria ndarire ni iradirikani ni irarurumuka thiini wakwa tondu ndirahota kumisatisfy. Koguo ikumiki you carry me focus na ni ma wiki no ni nimedete focus ona maundu me maiki he andira kinya thauga this is not for today gahe. It makes you remain focused na kiria weranire na kiria waukire. Koguo turaga ku remain focus na maundu maria tuonire tondu witikio ni kindu kiria gituonagia maundu maria twereirwo kana meho kana ni mama maria tuonire kana ni meka ni mama niguo turimain na bisheria tuonire niki tugwika niguo turimain na bisheria tuonire maundu maria tuonire niki tugwika ne meditate kiugo kia Ngai
utuko na muthenya. Na the more I meditate, the more I remain focused. Na nikio rathi hau kenda ikauga atiriri, gucumenta nurudishia maikombari ikauga atiriri, na ndwiragie ohoro wa njira ciaku, ati ndwiragie ko ni kindu ndiratwiria ita umuthi ngatwiria rucio ngatwiria oke ngatwiria ni kindu ndirathi ngitwiragia ohoro wa njira ciako. Koguo ngatwitio gwikara ira kufanya na kuwa focus aje tano ni kindu ratwirio tuko na muthenya. Na nikio Timotheo erirwo ni Paulo ati na wiyonanie mbere ya Ngai wi mundu mukindiriku. Koguo ni atwirie njira cienge ngina hindiria akonia Ngai ndi mundu mwitikiriku, ndi mundu mugima, ndi mundu ingi hokerwo kindu, ndi mundu ingi hokerwo ngoro cia andu na njike ki na ndicitware kana no na njikare nacio ndure ndiciheaga kindu kiria kiagiriire. Bwana tukuzwe. Koguo ni wona the reason why we are remaining focused, meditation. Oko do meditate gikiugo kia Ngai gutiri hingo remain focus. Muthenya wo mothe ungiuma gwaku uge ndigucoka hwa-ini nginya ngiuga ni gucoka hwa-ini nifati gukorwo na indo fulani na fulani. He maundu fati gukorwo njikite, he maundu fati gukorwo njikite. Nifati gukorwo ngurite nguo cia Christmas oko ni uragura, ngurite mitu, ngurite kina. Ko tondu ruci-ini ni wauma oitha ngoro ku gutinda ikiririkanio Monica ndura kona kina Monica ndura kina. Koguo ngiruta mbeca thie huthire uru ngaririkanio mbeca ici ciuma cia mutu, ici ciuma cia nguo, ici ciuma cia cukari, ici ciuma cia kina, ici ciuma na cia kina. Koguo gutire hingo nguthi kinyume na vile niliamua asubuhi. Because of what? Nikiangalia pesa kuna ile sauti inatoka, hii pesa ilikuwa ya kitu fulani. Na nisiponunua mambo itaharibika. Hii pesa ilikuwa ya kitu fulani. Na nikinunua kitu fulani kama sio kuna mambo itaharibika. Nukinya ngure indo iria vitu ambavyo nilikuwa nimetoka asubuhi na budget yake. Kama kuna kitu kingine inafaa kuongezwa, itasubiria mpaka wakati nitamaliza kununua kitu ambacho nilitoka asubuhi. Nikiona kuna pesa imebaki na itaweza kununua ambacho kimeingia size kwa mawazo, I will buy. Notaguo kiugo kia Ngai kihana. Hindi iria wathi gwika uru kiugo kiu gikakwira gukena ni mundu uria utaikaraga itindo-ini cia andu aria aganu. Hindi wita mwana ke hindi iria wathi gwikara itindo-ini cia andu aria maragucia bangi, ndawa cia kulevya ki, tondu ni wainuka gicagi ukaririkanio gukena ni mundu uria ukeheria ukauma. Wathi gwika ukuka gukena ni mundu uria urekaga uhoro wa Ngai ume thiini wake ukitherukaga ta mai maria me muoyo. Yeni kiugo kiu kirathi giko hindi iria wathi gwika you remain focused. Monica ni kindu kina you remain focused. Tondu urenda gutwiria, tondu urenda kumenya Ngai muno makiria, you remain focused. Ni turanyita kugo meditation ino ni Theophilus TV. Bwana tukuzwe. Meditation ni keke. Meditation eko help kana ego taithagia na ku understand. Nturanyita the reason why kiugo kia Ngai gifati gukorwo thiini wako gigo taithagia na kunyita maundu kana gutaukwo na ni maundu. Twithini wa Psalms 119 still verse 27. Kush verse 27 ndio tuko. Inakusaidia na kuelewa ama kufahamu mambo. Hindi iria ureka
wĩtĩkio waku within wa meditation, wĩtĩkio waku nĩ remain focus, wĩtĩkio waku nĩ ũgimaraga na kũmenya na gũtaũkwo maũndũ. Ũngĩkora wĩtĩkio, ũmenye ici nĩ irio cia wĩtĩkio tũrarora, na wĩtĩkio tũraugire irio cia wĩtĩkio nĩ kĩ? Nĩ kiugo. Na kiugo kĩa Ngai tũbatiĩ gũikara nakĩo atĩa? Ũndũ wa mbere tuonire nĩ kĩ? Nĩ gwĩka kĩ? Kũigua. Ũndũ wa kerĩ tũrathoma nĩ ũhoro wa kĩ? Mũtindirikanie. Ũndũ wa mbere wararĩ kũigua. Wa kerĩ ũrarĩ kĩ? Study rarĩ wa gatatũ kana nyoneka tũkorwo kĩrathi kana nĩ tũriganĩirwo. Ũndũ wa mbere nĩ kũigua, ũndũ wa kerĩ gũthoma, ũndũ wa gatatũ nĩguo twamenyire nĩ kwĩrutĩra. Study nĩ kwĩrutĩra, sacrifice, tondũ nĩ kwĩrutĩra. Ũndũ wa kana nĩ memorize. Ũndũ wa gatano nĩguo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kĩ? Meditation, kũrurumia kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũrora meditation ĩtũmaga wĩtĩkio waku remain focus, ati hau yumbi hau uangalie another direction. It's here. Nderirwo miaka ya thina yathira ni agoka kundora, koguo I remain focus ngina ihinda season yako ikinye. Inakufanya una remain focus hivi kwa kitu ambacho uliangalia kwanza. Hapo ndio huko. Sisi tulianza ukitamani kuwa, ukimalizia unataka kuwa. Ndio unasikia walianza wengi, walianza na roho wakamalizia na mwili. Shida inakwanga wapi? For meditation. Wengi walianza na roho wakamalizia na mwili. Shida ni nini ya kumalizia na mwili na ulianza na roho? Kama ulianza na roho, for you to remain in spirit, for you to stuck in spirit, for you to stay in spirit, it's meditation. The meditation, meditating the word of God inside you. Now the more you are meditating, una remain focused. The more you are meditating, unaelewa zaidi. Na nikiwa tuedhini wa Psalms 119 and verse 27. Mutaniruia rathi. Wanatukuzwe. Ndeithia kumenya mawatho mako. Nanie nidiri shiragia uhoro wa urutani waku wa magegania. No igua, ndeithia kumenya mawatho maku, nanie nidiri shiragia uhoro wa urutani waku wa magegania. Ndeithia kumenya mawatho maku. No igua, meditation inakufanya nini? Kumenya, gutaukwo. Niguo Daudi aramwira ati ndeithia kumenya. Kwa the more ndira meditate, the more ndiramenya. Na ni ndamenya, the more ndiriciragia uhoro wa urutani ucio amenyithia wa magegania. Muthenya umuthi ungivuuririo kaundu kari utaroi na ni wavuuririo, gutinda gugiciria uhoro wa urutani ucio kana uguurio ucio, tondu nduri wa umenya, nduri wa uona, nduri waingira ngoro-ini yaku. No muthenya wa umuthi uhoro ucio ni waigugira, ku ugutinda ukiwiciria tondu ni undu mweru gwekero thiini waku. Ku ugutinda ukiwiciria muthenya wa rucio gukiroka rucini uramwira atia nguriria undu ungi mweru muthenya wa umuthi. Nguriria tondu ni waigua cama wa kuguririo, na we ni wamenya cama wa kumenya maundu meru. Koguo naguo undu mweru woka thiini waku ukawiciria utuku na muthenya ina stuck inside you. Koguo ugathi ukimenyaga ugitaukagwo ni maundu. Koguo gutiri hingo witikio waku ugakundera, witikio waku thiaga ukinenehaga utuku na muthenya. Witikio waku niguo tugire witikio ni roots. Koguo the more roots ciaku ciathi cikinenehaga, the more roots ciaku cina uhoti wa kwiigira mai maingi.
na roots ciamenya kuigira kana kuigira mai kana irio, stem gutire hingo, stem ihinjaga kana yaga riri. Stem ever inakuanga na nguvu na uwezo, because roots zina uwezo wa kuabsorb water and minerals. Ndio inaweza kupandisha kwa stem. Stem nayo inaweza kufanya nini? Kusupply kwa branches. Branches nayo inakuwa na uwezo wa kutoa tu fruits kama seeds, na ikitoa seeds ndio inaweza kutoa fruits. Nitwanyita koguo okoro meri yaku ekori mini miheju ndikuona uria muti waku ungineneha kana stem yaku ingigia na riri, ndikuona. Tado roots nicio cihitumaga ki stem iture. Oge disconnect muti from the roots, na nikyo igua ate muti watemwo githuki nikigikaga nigithundukaga ringi, tando githuki nikyo kina roots, kina miri. Ti muti uyu ni utemirwo na wagwa na wathi gucino makara na wathi gutwika ngo, gutiri undu ungi no githuki kiria giatigara, tando githuki nikyo kinyitanite na miri, nikyo githundukaga ringi. Tando miri uyu ni rahota kurehera githuki giki mai na minerals cia gwika ki, cia gutuma ikiki ithunduke ringi. The same thing, hidiria roots ciako ni ciakorwo na understanding enough, ni ciamenya shama wa kureherwo undu mweru o muthenya o muthenya o muthenya. Inenanga kikwanga kubwa, inende kikwa kubwa, inaweza kuabsorb minerals za kufanya stem ikue chonjo. Tunaelewa? No turanyita, no turatavuko ni maundu ati ndeithia kumenya mawatho maku, na nie nindi riciragia uhoro wa urutani waku wa magegania. Niki kiratuma ndecirie urutani uhoro wa urutani ucio wake wa magegania, tando niahithuriria undu itaramenyete, itaratagukitwo, no ni ndamenya. Koguo witikio utari na kumenya maundu meru, witikio ndungikora. Witikio utekumenya a new revelation daily, witikio cio urimenigi dormant. Witikio ndukoragwo na shama. Mundu handurathi umuthenya ukathomwa undu mweru, undu ucio ni ukoragwo na shama na riri, na undu ucio ni ukinyaga handu ukawenda, ni urenda kuroka handu hau o muthenya niguo umenye maundu meke meru. Haya, ndona ni thaa 1:37. Tugathi ohoro wa meditation iguteithagia kuririkana, kuririkana. Thini wa Psalms 143 and verse 5. Meditation iguteithagia kuririkana. No igua, koguo witikio waku ugakorwo na focus, witikio waku ugakorwo na understanding, kumenya ati understanding every day out. Witikio waku ugakorwo na kuririkana ati witikio waku gutiri hingo uriganagirwo. Witikio waku ukoragwo na kuririkana. Twithini wa Psalms 143 and verse 5. Psalms 143 and verse 5. Bwana tukuzwe. Psalms 143 and verse 5. Okono wa Kenya hau ni twa Kenya. Ni twa Kenya. Thini wa Psalms kushi umefika ama nisome hii 143 and verse 5. Ikauga atiriri,
nĩndĩ raririkana hĩndĩ ya tene ngeciria ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe na ngatarania ũrĩa wothe waneka. Ta thikĩrĩria, nĩndĩraririkana hĩndĩ ya tene. Raigua meditate gũgũteithagia kũririkana atĩ nĩndĩraririkana hĩndĩ ya tene. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ class 3. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na mũrimũ. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa itararĩ na wĩra. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtire. No menye kwĩ andũ mataririkanaga harĩa maririkanĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ ũgwati mũnene. Bwana tukuzwe. Mũtikamake, I'm sorry for that. Nĩndĩraririkana hĩndĩ ya tene ngeciria ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ta thikĩrĩria atĩ ngeka kĩ? Ngeciria ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Gũgũtirĩ ona gĩko na kĩmwe kĩa Ngai kĩrahetũka. Ndĩraririkana ciothe. Ngĩciarwo, hĩndĩ ya gũciarwo, ngĩrerwo, ngĩingĩra cukuru, ngĩrĩkia primary, ngĩingĩra secondary, ngĩthiĩ university, college kana kũ, kana ngĩaga gũthiĩ college. Maũndũ ciĩko ciaku ciothe iria wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩracirikana. Ciothe, gũtirĩ ona kamwe kangĩhetũka. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na bithi ũkĩheana. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na wĩikaro ũkĩheana. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ ũkĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtire ũkĩnjĩtĩka. Atĩ ciĩko icio ciothe ndĩraririkana. Ngũrie, we no ũririkane mĩaka 5 maũndũ marĩa Ngai yagwĩkĩire? No ũririkane 2020, ona tũtige gũthiĩ kũraihu tũthiĩ 2018. No ũririkane from 2018 January up to 2018 31st. No ũririkane ciĩko ciothe iria Ngai yagwĩkĩire? Twaria ima. No ũririkane? Tũtige gũthiĩ kũraihu atĩ hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo. Tũthiĩ tũingĩre 2018 January date 1st nginya 31st nĩguo tũingĩre 2019. No ũririkane ciĩko cia Ngai ciothe? Na nĩguo Daudi arauga atĩ nĩndĩraririkana hĩndĩ ya tene ngeciria ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ngaciria, ngaikarwo ngeciria January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ndĩraikara ngeciria. Atĩ na ngatarania ũrĩa wothe waneka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrameditate, he kũririkanio. Monica ũka gũkwĩra haha ngoro. Wariganĩrwo last year mweri ta ũyũ. Ngai nĩkĩ agwĩkĩire. Ũka gũkwĩra 23 ngoro. Nũrikana 23 last year warĩkũ wahanaga atĩa? We ndũrona magegania ma Ngai? Tondũ nĩũrakaya no ũririkane kĩna. No ũririkane. Ngoro yaku ĩkagĩa na hinya wa confess. No tũkuaga ngoro nĩ ũndũ wake. Na tũkateanĩria ũndũ ũcio nĩ ũndũ wake. Tondũ tũtirĩ na kĩririkano. Atĩ ciana cianyu ingĩkamũria nĩkĩ gĩatũmire mũrĩhande. Mũkamera nĩ kĩririkano kĩrĩa Ngai atũrutire ũkombo-inĩ. Atĩ mahandire ihiga na makĩrũiga mahiga nĩguo ciana cianyu iria cingĩkamũria ihiga rĩrĩ rĩarĩ rĩake. Atĩ nĩ kĩririkano, nĩ ihiga rĩa kĩririkano atĩ ũrĩa Ngai atũrutire bũrũri wa ũkombo. Koguo nawe nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ihiga rĩa kĩririkano thĩinĩ waku. Na ihiga rĩa kĩririkano nĩkĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ihiga rĩu rĩgakũririkania
ati ihiga riu weherera uguo ukaririkana. Most people we fail because tutiri na ihiga ria kiririkano. Most people we are failure today because nitwariganirwo kuria Ngai aturutire. Tutiahandire ihiga ria kiririkano thini witu. Amwe itu tucokete na thutha tondu tutiakuire ihiga ria kiririkano. Amwe itu twariganirwo ni Ngai tondu tutiakuire ihiga ria kiririkano. No ndire mundu akuite ihiga ria kiririkano athia kuma nja wa kiugo kia Ngai akaririkano ona ihiga rikamuririkania ati Monica ona ugiteaga ta cuviririo wone ihiga riri heigo ihiga riu riandikitwo atia heigo Monica wari ukue wodini heigo Monica wari ukue wana-ini waku nungiuka ngikuthara ihiga riu kiaririkania ngacoka ihiga ria kiririkano. Koguo meditation itumaga ihiga ria kiririkano rikorwo thiini waku na gutire witikio utari na kuririkanwo, witikio uri utararirikanio ndungigia na hinya. Witikio ukaririkano, ririkana hingo wetiketie ukihingirwo, ririkana hingo wetikirie Monica Ngai niagukuhe tarori ndakuheire Monica, ririkana hingo wetikirie Ngai niakuhingura mirango ndahingurire Monica, hingo wari wetikirie ngaririkanio ati thici noguo turafiri kuyitikia ati murango uyu Ngai no ahuingure. Thici Monica niguo urenda gukua ngoro ati murango uyu Ngai ndangiuhingura. Ihiga ria kiririkano. Bwana tukuzwe. 7:46 ndenda tuthie uguo ihenya. Meditation ni tororo horo wa kiririkano ati ni kuririkanagia ati ciana cia Israeli magikinya thiini wa Jorodani makiririkanio rikano ni ndari na inyue iria-ini itune. Koguo Jorodani ndikamumakie no ni ndirari na kena inyue ke iria-ini itune. Auri ndekire iria-ini itune noguo ngwika. Anafanya njia, Yesu amefanya njia pasipokuwa na njia, yeye amefanya. Bwana tukuzwe. Ukauga atafanya njia, amefanya njia. Ukaina najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Atunajua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Bwana tukuzwe. Haya tuyuduni uciugi. Meditation iteithagia witikio wako in worship. Witikio waku ukamenya guthathaiya. Tomenya tuga witikio ni guteithagia gwikake kuririkana. Witikio kana meditation kana kururumukio ni kiugo kururumukio. Haya ni uraguteithia thiini wa guthathaiya kana thiini wako worship. Na ni haria tuguthomete thiini wa Psalms 1 and chapter 2 kana Psalms verse 1 and chapter 2 ama verse 2 chapter 1 verse 2 ni haria tukwambitie naho maandiko ma Ngai makauga atiriri nori before kushaweke ni mikirira kia Jehova ekenagira nikio na kirira kiu giake agake rurumagia ohoro wakio muthenya no tuko. Ona tungiambia hau hapo kush 1 inaweza kuwa poa. Hebu weka kuanzia 1 ndio tukuje kama tumeingia 2 na tuingie 3.
tuanzie hapo 1. Bas tumefika. Weri gikeno giake ni gwathikira watho wa Mwathani na ni awiciragia muthenya no tuko. Kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru na utageragira njira cia ehia kana akagwatanira na andu aria matatite Ngai. Reke njokere hau kwanza, acha nirudie hapo kushe. Kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru. Noigua koguo nikyo ati niraguteithia in worshiping the real God. Meditation iraguteithia in worshiping the truth God. Niraguteithia meditating, niraguteithia in worshiping in the right way. Meditation niraguteithia. Kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru. Koguo hindi ria utararumirira mataro ma andu aria oru, you are worshiping God. You are worshiping God and you are worshiping him in the right way. Koguo hindi ria kururumuka uikarite woga gukenari ni mundu uria utarumirira mataro ma andu aria oru. Okoma mataro-ini ma andu aria oru. You are worshiping the real God. Nigo meditation iraguteithia in worshiping. Koguo witikio wako ukambia guthathaiya in a true way. You nikiuda kwire worshiping is not about forcing yourself to worship. Worship is not about copy and pasting. Ati ukono uria ngani ara worship na yoka copy ukambia guthathaiya uguo. Worship is about the inner thing coming out. Worshiping it's a matter of giving God what he need. Na idiri uramenya what God need, ni you have meditate, ni uturanetie na njira ciake, ugacimenya na ugacitauko, ukacibia gucirumirira. Koguo niguo kurathimwo ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru na utageragira njira cia ehia kana agatwarana na andu aria matatite Ngai. Worship. Hatuthia hau agi. Number 2. Weri gikeno giake ni gwathikira watho wa Mwathani na ni awiciragia muthenya ona utuku. Number 3. Number 3. Number 3 before party. Number 3 kugatiriri. Ahana tamuti uria uhanditwo ndere-ini cia rui, uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, na mathago maguo matihohaga. Niagacagira undu-ini o wothe uria ekaga. Niagaciraga undu-ini wothe uria ekaga. It's about worship. Meditation inakufanya you are worshiping in the right way. Thikiriria ati ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rui, uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya. Noigua no ngithoma uhoro uria Ngai aririe thini wa Johana 4:24 uhoro wa worship. It's about worshiping in the truth and in spirit. Ko aria maramuhoya nama na roho. Nama na roho ni aria twambia muhari we mwe. Noigua ati gukena ni mundu uyu uthianagia na aria matite Ngai. Ati gukena koguo worship is about giving God the truth and the spirit.
ati mundu uyu thini wa roho ati ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ, aciaraga maciaro ihinda rĩake rĩakinya. Roho Mutheru aciaraga nikiekaga Roho Mutheru spirit atuhea matunda ma Roho Mutheru na gatuhe ki gift kana iheo cia Roho Mutheru. Kwa mundu uci uhanditwo ndere-ini cia rũĩ ni mundu uhanditwo thini wa roho, aciaraga ihinda rĩake rĩakinya. Gutire hingo aciaraga before kana after, akoragwo instant. Ni mundu wina utauku, wana twacoka haria understanding, ni mundu wina utauku ohoro wake wa mahinda seasons. Koguo ni witikio uramenya guciara na season, ni witikio utaciaraga before or after, ni witikio uciaraga in season not out of season. Ni witikio uria ukuheaga maciaro ihinda rĩaguo rĩakinya. Ni witikio gutumaga ni witikio utumaga unastahimili riũa. No igua ati uri uciaraga maciaro mahinda maguo makinya, na mathagu maguo matihohaga. Ko ni mundu urahota ku make witikio. Gutiri hingo witikio wake uhohaga, witikio wake utindaga wi mururu hinda rĩaguo rĩothe. Na ni waigua ati ni agacagira undu-ini wothe uria ekaga. Ko undu-ini wothe ekaga ni ugaciraga. Witikio uria wina miri kana witikio uria utari mukuo ni witikio undu-ini wothe witikio cio uri ni ugacagira ni ukinyaga. Bwana tukuzwe. Ndona ndigite ndagika 4. Haya, thini wa ibuku ria Joshua 1:8 niho turarikiriria ati meditation iguteithagia ku apply undu ucio muture-ini waku. Ati guteithagia gwika ki? Ku apply guikara kuringana na nikio turariria uhoro wa studying. No ni mirathi magecokera studying tugire ni gwika ki? Ni guikara kuringana na kiugo kia Ngai kana maandiko ma Ngai. Na nikio tugire study is about sacrifice. Ndero ndigaikare itindo-ini cia andu aria aganu. Uguo niguo hana. Because we want to become a true worshipper. And how are you becoming a true worshipper? Because you want to become a true person. And who is a true person? Who is keeping the law of God, so he may not sin against him. Bwana tukuzwe. Ikauga atiriri thini wa Joshua 1:8. Ikauga atiriri Joshua 1:8 ikauga onaga ati ibuku riri ria watho nirirathomwo hingo ciothe riria muunganite guthathaiya. Weka uguo ri ni uri koragwo na ugaciru na uhotani maundu-ini maku mothe. Wiciragie mohoro mario muthenya ona utuku na wathikagire maundu mothe maria mandikitwo thiini wario. Nuraigua uria Joshua rerwo ati onaga ibuku riri ria watho nirirathomwo hingo ciothe riria muunganite. Make sure you apply it in your life. Ati maida mothe maria muunganite, make sure ibuku riri nirirathomwo. Apply it wherever you go. Apply it wherever you are. Apply it wherever you are. Apply this word of God inside your life. Tiga tu hindi urathi kanitha-ini, ona gwaku mucii, ona wira-ini, mithiere-ini yaku. Apply the word of God. Meditation iraguteithia ku apply. Kumioya, yani ku apply ni gwika ki? Wetia kana bro wakwa ni orire dieko. Ni angiandeithia wa ndigitie ndagika o seconds nyinyi muno.
aya nitwakorwo tukirikia uhoro wa meditation. Tutirathi breaki ihinda riraihu, tugacokereria mweri 30 thini wa metha-ini ya kiroho. Nitugakorwo guku koguo ti thiku nyinyi, ni thiku nini ndare muno, ngwiciria thiku 5 kana 6 hau, thiku nini 24 25 26 27 28 29, thiku 6 tukorwo tugicokereria thini wa metha-ini ya kiroho. Nitugathi na mbere no horo wa witikio, na nitukacimburia makiria uhoro wa meditation, no kuhutiriria twahutiriria niguo tukorwo na undu ucio meciria-ini maitu. Reke tukorwo tukihoya. Ngai ni ndaguteana ni ndakombararia, thengio ni ndu ihinda riria watunengereria thini wa metha-ini ya kiroho. Ni ndagutia wi iguru muno makiria. Tungigacemania na ndungata cia thuri na cia tumia mweri 30 thini wa Theophilus TV, ni ngaguteana ni ngakunenehia. Tugitigana awa, reke tutigane mieri, no ngoro citu cikorwo hamwe, maikarie njikaria. Tugacemania miaki itu itahoretio ni maundu matiganite. Reke miaki itu ya kiroho iture yakanaga. Ndugetikire musibo yo wa Christmas yuke kunina witikio witu, yuke kunina mwihoko witu, yuke kunina mwaki witu. Reke yuke maundu maria tugwika, reke makorwo ni makuongerera mwaki witu turi wakanaga. Twahoya twiteketie thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio, ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ndikwenda kuhurwo ni Maginderi, andu athigi wa njamba ni kuingira maraingira. Bye bye, reke tucembanie tariki 30 ugu kwa Theophilus TV. Tuoya tu break ya ihinda inini, turacokereria na hinya wa Ngai na murumo wa Ngai. Bye bye, Merry Christmas, and I love you so much. Theophilus TV, ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, ni murata wa Ngai. Theophilus TV, ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata